Muthenya wa Jumatatu nirio ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Naikuru rurekirire mukonde riboti ya gukorwo kuri na arwaru 143 a homa ya H1N1 na aria mandikithitio ihinda-ini ria ciumia 3 hituku. Thiku imwe thutha ucio ruhonge ruru ni ruhundurite miario yao na kuga homa iria iri kuo ni muthemba wa influenza A na iria ni muhiriga wa H1N1 na yumanaga na heho nyingi na ti muthemba uria unyitaga nyamu. Kuringana na riboti iria marekereirie ni ati uthuthuria wa ithimi cia arwaru aria ni akuma wodi-ini ya Gitangwani no urathie na mbere kuria mahinyiriirie aikari mathie na mbere na guthingatithio theru ona gwithema guikarania na andu mari na homa kurigiriria homa io gutherema makiria. Hamwe na aria marerikana marahatiririo muno ni homa ino ni ciana nini, andu akuru, atumia aria mohete nda ona andu aria mari na mathina matareyonania ma mwiri. Homa ino ti ati nyitaga ciana ciki, ni homa kundu guothe no ni tondu ciana na andu aria akuru muno na aria mena mirimu ingi nio makoragwo na immunity tari strong nikio gitumaga yoneke tari ya ciana no ni homa inginyita mundu wothe. No marahinyiriria aria mangikorwo na dalili ta urugari mukiru, kuhaya, guturwo ni mutwe ona kunogerera methe urigiti niguo matikahotererio ni homa ino. Ngiribu tira Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.